Tajira marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mace Wambui. Mace Wambui ũgũkĩanĩrĩra? Njĩtagwo Mace Wambui. Kuma ku? Kuma Nyeri. Kuma Nyeri. Nyeri mwena ũrĩkũ? Mwena wa Gĩtathi-inĩ. Gĩtathi-inĩ. Haya. Ũcio ũngĩ wĩ mwega? Mũno makĩria. Wĩtagwo? Wĩtagwo NjanjoYaMuturire. Rĩu NjanjoYaMuturire rĩ ũkwarĩria kameme ke hau kanua-inĩ. Atawajira wĩtagwo? NjanjoYaMuturire. Kuma ku? Kuma Nyeri. Aya, niki kiratũma nyoneka twari na inyuĩ gũkũ? Nĩ kũrĩ ndarĩ gũkũ. Niĩ nĩ ndarĩ gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Tandirikania warĩ gũkũ rĩ? Ta mwaka aca kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Na rĩu we wona o ũcokio o rĩngĩ. Na nĩ ndĩrendire nguĩte nĩguo njigue rũgano rũrũ rwaku rĩngĩ wega. Ũyũ mwĩ nake nũ? Nĩ tata witũ. Tata wanyu? Tata wĩ mwega? Mũno makĩria. Kairĩtu we no ũkanyitĩrĩire gaka? Gaka kaitũ aka no ndĩkanyitĩrĩire. We rĩ? Wĩ tata wao na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ tata mami wao rĩ taumanĩte thutha. Koguo nĩ sister yaku? Mami wao. Okay. Nĩ ũndũ mwega. Mami wao waiga moimanĩte thutha. Kaĩ gwathire atĩa? Nĩ akuire. Akuire rĩ? 2004. 2004. Okay. No agĩkua ũyũ warĩ o mũnene kana? Ndarĩ mũnene ũguo. Ndarĩ na mĩaka 9. Warĩ na mĩaka 9. 2004. Rĩu ũronania ta wĩ mũtumia. Nĩ ũhikĩte? Nĩ hingĩte. Na wĩna twana tũigana? Wĩna kana kamwe. Wĩna kana kamwe. Ũgagatua ũũ? Kwa mũthuri. Kũrĩa kwa mũthuri. Rĩu rĩ, inyuĩ mũciarĩtwo mũrĩigana? Twaciarĩtwo tũrĩ o erĩ. Mũrĩ erĩ? Tata ũguo nĩguo kũrĩ? Nĩguo kũrĩ. We nĩwe mũkũrũ kana nĩwe mũnini? Nĩ niĩ mũkũrũ. Rĩu rĩ, ũcio ũngĩ kũ? Kau kangĩ nĩ korire. Getagwo atĩa? Getagwo Ani Nyambura. Ani Nyambura? Ani Nyambura rĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarirwo 2004. April 13. 2004 April 13. Rĩu koguo thaa ici kangĩrĩ na mĩaka ta igana? Kana kena mĩaka ta igana? 15 years, 15, korire atĩa? Gwathire mami akuire 2004. Na akua 2004 rĩ. Akora twĩkũra kwa baba rĩ. Kwa mami ahikĩte rĩ. Magĩtũingata. Matũingata nĩo twathire gũikara na guka ũrĩa ũciarĩte mami witũ. Na twaikara kũu nĩgambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ tondũ kana mĩeri 9. Kambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ thibitarĩ ũguo. Gwĩ gĩkundi kĩambĩrĩirio Nyeri. Kĩoyaga twana tũrĩa tũtigĩtwo twĩ tũnini manyina mao. Gĩkundi kĩu gĩgĩkoya. Gĩkiuga magũikara nako nĩgetha marore ũgima wako wa mwĩrĩ. Gũikaikara hanini. Rĩu rĩrĩa gathire rĩ. After mweri ũmwe ndathire gũkarora. Na ndathiĩ kũ makĩnjĩra mwana wanyu nĩ arathire Nairobi. Na nacio ũrĩa ũramũtungataga. Nĩ ndaririkana. Nacio cietagwo atĩa? Etagwo Ani Thoita. Ann Thoita. Gĩkundi kĩu gĩetagwo atĩa tandirikania? Gĩetagwo Kenwa. Kenwa? Kenwa. Okay. Nacio wagatungataga nĩwe wacokire agĩthiĩ nako? Ngĩrwo. Ann Thoita acokire rĩu eku? Rĩu ndathiĩ kuma njĩra atĩ nĩathire kĩrĩa rĩ. Nĩarathiĩ nako Nairobi rĩ. Akĩnjĩra no we ndũkamake we amba ũthome. Wona warĩkia cukuru rĩ. Nĩũgacoka ũke. Tũkũnyitithanie na mwana wanyu. Rĩu nĩ warĩkirie thukuru? Nĩ wanyitithanirie na mwana wanyu? Ndacoka kuo rĩ. Ngĩkora cukuru ĩyo nĩyahingirwo. Nyeri? Ndorĩrĩria marutaga wĩra kũu rĩ. Makĩnjĩra Ani nĩathire Amerika. Ann Thoita? No matimenya kana nĩathire na mwana. Kana mwana atigirwo gũkũ. We mwĩroreri wa Kameme TV nayo na tũthikĩrĩria gũkũ gwa Kameme FM nĩ ũkũririkana rũgano rũrũ. Na tũragia Ann Thoita wa gĩkundi gĩkĩ gĩetagwo kana NGO ĩno ĩtagwo Kenwa. Athire kũ? Nĩwe ũngĩhota gũtũmenyithia kũrĩa mũirĩtu ũyũ kairĩtu sister yake ũyũ gwĩtwo getagwo atĩa? Ani Nyambura. Ani Nyambura kũrĩa athire.
rukoretwo ruri rugendo ruritu na ni njui Ngai muthenya umwe kana ihinda rimwe Ngai no agatuteithia tuone kihonia kia ndeto ino. Anthwita ni tukoretwo kituwirania nake na kuria thire oro wigi ruraya no rimwe rimwe tukoranwo no undu uria ngwenda kuga ni atiriri ni mahitirie oi tondu riu ithe ndwakirikia thukuru na wagituika mundu mugima matigia ikonire mwana wanyu kana ni atia tata ni guo kuri we ngiuga ati uhoro-ini ucio ungiuga ati uhoro-ini ucio tata no ni ngiuga atiriri na microphone umeiga haria ngwendina haha uguo riu ngiuga atiriri tondu ni atwikire riu mundu mugima na ni marikiriko nake ni ambe athome nake athika ri tondu ni arehaga thina muno ni mwari wa nyina kuria riri na ni akirikire uria mamwirite ri marigwo ni tha cia Ngai mamunie mwari wa nyina kuria ri niguo tondu nyendaga kuga ati mwana gukorwo ati aciari ake matiri ho kana ni makuire ti ati ni acoka gutuika ati less ati tita mundu ni agiru ni gutitwo with dignity tondu reke ndimwire ni hakoragwo na kirumi kinene uhoro wigie mistreat ciana cia ndigwa na atumia ndigwa na ciana cia ngoriai. In fact ndendo thome thiini wa Exodus 22 verse 22 yugaga ati do not afflict the widows and the orphans. Egacoka koiga because if you do nie ndita Ngai magikarira ndiri hindi itakaigwa kiriro kiao na nie ndi Ngai ni ngaharuruka na ndimurage na ruhiu niguo ciana cianyu ituike cia ngoriai cigwe cianyu cigwe uguo ciaya ciguaga. Anyway, thank you kuhinyira mundu ucio kanyamu kau niguo akiingire. Ndira ukunengera ndagika imwe ndikani etwa witagwo Masi Wambui. Masi Wambui. Na mamu wanyu twamwitaga Susan Wangeshi. Kana kanyu getagwo Ann Nyambura. Etiguo? Ndira urore kamera iria. Ndira waririe nas ogwitwo Anthwita. Umere ni wanehire makunengere mwana wanyu na waririe Ann. Amaitwo njitagwo Masi Wambui na ngwenda kwariria Ann Thwita. Wambe ni kwamba gucokeria ngatho tondu waoire kana kau gaitu hau ni hega na ugikareo kanini no twari na kiriko ati ndarikia cukuru ni ukanyonithania na sister yakwa. Rimwe ni njiguaga ruo muno riria ngumenya ndiaciaritwo ndi nyiki twaciaritwo na sister yakwa no ndimuonaga ko ningikuhoya o haria uri uringwo ni hitha umurehe na nigetha tunyitithanio. Ungikona mwana wanyu ukaigua atia? Ngaigua gikeno. Ni ngakena tau nduri wona kana kanyu ukiana kindu miaka 15 16 nitaka sifu ino guteithia na 15 16 okay riu we wikaga atia? Ndathomete hospitality no thaa ici ndikoretwo ndi wira tondu ni hindi ndirageire kana. Okay. Aya ndera ni mukuoni uria mukuma ni my sister uria wi haria murugame oro uguo njoke ndirenda njoke twanirie na inyui na ndore kana tukinyitane na mundu gwitwo Thwita ni tondu ndeto ino ndirenda tukatigirira tuona utheri wayo katiguo tata thank you so much. Aya rithi wa studio cia Kameme FM ndina andu ngwenda mangeithie very brief macoke mathie na maito we mwega ni kwega uhoro waku mwega pia ngeithia na guoko kwega muno. Habari ya wewe riu ri witagwo atia? Njitagwo Martha Wanjiru. Ona ko ni tukoretwo tukiaria nawe ri no nie ni ndigikuyi no muthikirie ndagikuyi ngwenda kwanyu niku Gwitũ nĩ Ng'arua. Handu hetagwo atia? Handu hetagwo Thũbiri. Thũbiri. Gĩcagi gĩtagwo Macũngũrũ. Macũngũrũ.
kou ni Laikipia kana ni Laikipia West. ni Laikipia West. Laikipia ndari wadirikania he mwanake wiho mamu wa aranyandikire message aranjira araheire karwano andu acio ni maikaraga kundu mahetwo mwana ni akinyire wa kurua na matire na mbeca nie no understand ati mbeca icio no ciage na ni contact ciake ne dio ni ata icon ni uranjigua tondu ni tuhaririirie uhoro wigie kuruithia ke mwana giaku nyandikira ka message tondu maundu macio ni tugubangana hari nake nogi nieri riu ucio arathie form 2 na ndari ona mbeca cia gwika atia tondu ni kurihirwa andu no mahata kuria honete cia kumuthobithia na cia kumuruithia aca ni guteithio teithagio riu ri we uranjigua ageko niwe turaritie nawe namba yaku ni rorire njariria na Ngai ni aguturathima anyway diuma ku riu wanjira kwanyu ni ngarua riu ngarua kugeithia unau ngarua ni ngugeithia my neighbors nyina wa Nyambura, nyina wa Maina, nyina wa Mwaniki. Mere we gwa Kameme. Ndi gwa Kameme. Na ukire kuruta wira wa Ngai ta mere uguo. Njukire kuruta wira wa Ngai. Thank you so much. Yeah. Ndona we na mugeni ungi we mwega. Nzuri. Habari ya wewe? Nzuri. Unaelewanga Kikuyu kidogo kidogo? Pana. Sasa wewe purely ni Kiswahili. Hamna shida. Sasa wewe unaitwa nani? Nyambura. Nyambura. Wewe kwenu ni wapi? Ngarua. Ngarua. Alright. Sasa wewe Nyambura mlizaliwa mkiwa wangapi? Wawili. Mkiwa wawili. Wewe na nani mwingine? Wambui. Wambui. Sasa Wambui anakuanga wapi? Ama ulimwacha Ngarua? Hapana. Sijui tuliachana Nyeri. Nyeri. Sasa wewe ukaenda wapi? Ama alikuacha wapi? Nilikuwa na ukangu. Okay. Dada yako alafu akaenda wapi? Hebu msaidie na hii handkerchief. Alibaki. Na wewe ukaenda wapi? Nikachukuliwa na sister mwingine. Alikuwa anaitwa nani? Wambui. Pole mama. Asante. Sasa mama alienda wapi? Alikufa ukiwa na umri wa miaka ngapi? Mwaka moja. Kwa hivyo hata uweze mkumbuka. Dada yako unaweza mkumbuka? Pana. Sasa hakuna mtu nakumbuka. Ndio. Sasa nani amekulea? Wangoi yuko wapi? Nimwacha nyumbani. Wapi? Lang'ata. Ni yeye amekulea? Ndio. Hebu mwambie, hebu mshukuru hapa tukiwa hapa, umwambie ni asante. Kwa maana angekuwa tu alikuwa na uwezo wa kukataa kukulea, si ndio? Ningependa sasa angalie ile kamera, umwambie unampenda na umwambie ni asante sana kwa kukulea na aendelee kukushikilia. Twende kazi sasa. Mama, asante. Cause mimi najua kuna mtu angefanya hivyo, but you did it out of your love. And nakupenda. Thank you so much. And Wangoi, wherever you are, feel appreciated. On behalf of Media Max, now on behalf of the people of Kenya, asante sana. And on behalf of Team Janjo, asante sana ni dwa kurera mwana na kuge andu aingi tacio. Sasa huo unamtamani kumuona dada yako? Yes. Okay. Sasa ungependa tukutafutie dada yako? Tukutafutie. Mam, leule, onawe gitunguru ni gikurureire. Onawe nyita gacifu ino. Nawe mundu wa bata muno nawe. We tondu kaire tugaga ni gaikaraga na ku
we witao hariko Ndi tatawe. we tatawe Sister ere uyo ucio murerete. Nima we witatawe. Sasa Ann, nataka uambie auntie kitu. Mwambie kitu. Asante kwa kuwa unanionyesha love that any person can show to a person who is loving. Ninakupenda. Asante. Tata. Ithe tutiukaga kuhurithania andu. Asha. Ithe tukaga kunyitithania andu muno makiria. Ni tondu riu we niwe muciari wa mwana uyu. Ithuĩ na ithuĩ ona haha ũguo nani rĩ, andũ arĩa ndakorire nĩo ndambĩrĩirie kuona nĩo aciari akwa. Tondũ mũtũrĩre ndũngĩrũgama na mũtũrĩre ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Rĩu koguo we nĩ mũrutĩte wĩra mũnene. So I ndikwendaga gũke. I appreciate you together with your sister. You've done a commendable job and nothing is going to change. Mwana ũyũ nĩ wanyu na nĩ wanyu. Twĩ hamwe nginya hau. No wakĩona tondũ gũkĩnjĩtigĩraga. Ithuĩ mwana ũyũ nĩ wanyu na nĩ mwana wanyu. Ithuĩ ũrĩa tũgwĩka nĩ hĩndĩ ya Ngai andeithia. Nĩ ndĩ ta manyarĩ. I chip in. Harĩa rĩngĩ mũgĩkorwo mwana arenda kaũndũ. Tondũ nani rĩngĩ he ũndũ njũĩ rĩngĩ na inyuĩ mũtoĩ. Okay. Rĩu koguo feel appreciated. Thank you. Na gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. Na rĩu niĩ nguga Ngai amũrathime. Niĩ mũrĩ andũ a bata. Na inyuĩ mũrathimwo. Kameme yothe. Na nĩ mũtũhoyagĩra. Muno muno. Nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga. Nĩguo. Rĩu kana ta gaka rĩ. Rĩu gũtirĩ kĩndũ karenda wendo. No wendo. Na rĩu tũcoke ningĩ wendo ũrĩa mwĩnaguo ningĩ tuongerere ningĩ wendo ũngĩ. Tũngĩkona ningĩ. Rĩu ningĩ nĩkagĩa na anko Manyare, anti Nongari, anko aya wengĩ meha. Ningĩ tuona sister yake ningĩ tuongerere andũ magĩe wendo mũno. Nongari horera oro ũguo. Rĩu koguo ũndũ ũrĩa tũreka ithuĩ ti kũhũrithania. And first of all, I want to appreciate your sister once more. Nĩ ũndũ wa wĩra mwega arutire kuoya mwana ũyũ. Ann, unasomanga? Unasoma wapi? Nasomea Mashunguru, but nimaliza 8 this year. Ulimaliza? 8. Sasa unataka kuendelea? Si utasoma sana wewe, si ndio? Unataka kuwa nini in future? Dr. Ann. Tuwe tunakuita Dr. Ann. Yes. May it be in Jesus' name. Amen. Nĩ andũ arĩa magacoka rĩu ningĩ mwarora mũkona wĩra ũrĩa mũrutĩte mũgacokeria Ngai ngatho. Tũtingĩenda kũmũtunyũkithia wendo ta ũyũ. Tũrenda mũikare ũguo na wendo ũyũ. Ithuĩ harĩa tuona handũ tũngĩhota gũteithĩrĩria rĩ, na ithuĩ tũgateithĩrĩria twĩ ta tabarĩra ya njanjo na arata aitũ. She will not suffer in Jesus' name. Amen. So Nongari rĩu andũ aya nĩ arata aitũ na nĩ ageni aitũ. Nĩ ũmahete cai rĩu we kana no kũmarora? Nĩ mũhetwo cai nĩ Nongari? Tũkoragwo na ng'ombe gũkũ igũrũ kũrĩa rooftop. Ciambatĩrio na kiri nĩ cikaraga kũu na lift. Rĩu nĩ gũkamwo irakamwo. Na ikoragwo ciĩkĩrĩirwo mĩkĩrĩa nyamũ cia gũkama digital nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wanyahora ageithĩke harĩa arĩ. Now Nongari andũ aya ũkwenda tũrĩa ciangĩtũhoe kana mambe moime nja? Tũhoe. Ngurubu iria ciothe ciuma kuo tũtukanie. Inyuĩ no mũgĩkĩraga mahoya? Tũtingĩraga. Tũmendete piũ. All right. Nĩ ũthiaga kanitha ya ndĩ nĩ njũĩ nĩ ũthiaga kanitha rĩkũ? Thiaga COM. Ndũkĩgeithie pastor wanyu? Nĩ ngũgeithia our pastor Kiama na family yake. Ngai amarathime. Anu unaendanga church? Oh, hiyo ni mzuri. Kila ningependa uinherit. You inherit that God. Naona huo Mungu. You inherit him. In him there is everything. Tunaelewana? Yes. Si unaona mimi niko sawa? Because I've inherited that God. Yes. Are we together? And you respect
Mam Ann Wambui. Yes. Ann Wambui, si ndio? Na auntie hapa, you respect them, si ndio? Yes. Watu wakae pamoja vizuri. Wetiguo. Yes. Alafu mwisho unakuwa doctor. Na si mimi nitakuja graduation yako hata kama nitakuwa huyo nigubarekie form 4 miaka ina. Wetiguo. Tucoka ningi tumuhe miaka ina ya graduation miaka ina. Kana ndagitari mundu athomakira miaka ina. Is it 7? 7 years. 7 years Koguo ni miaka ina plus 7 iko kasigana 11. Ni 11 igakorwo ndugamite oro uguo. Ndiri gakorwo ndi sawa. Koguo ni tugathii gwicirie no tugathii. Riu kirigya tugeka ningi hiki ningi ni tugoka. Ni tondu Ngai witũ kĩrĩ mwega. Anyway, we ũratũthikĩrĩria gwa kameme kayo ka mũingĩ ndĩrenda tũhũthĩre rĩu kamera ĩno ĩngĩ. Ndĩrenda gũkũririkania Dhahabuland Limited makũharĩrĩirie broti maguta kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Malindi, harĩa Malindi Surrogate bypass 50 by 100 na thogora wa ciringi 30,000 from 65,000 to 30,000 Kenya shillings. Grab your plot now. Treat yourself. Na kiheo gĩa thigũkũ. Kiheo gĩa thigũkũ. This is the best Christmas gift ever from Dhahabuland Limited. Ciringi 30,000 ukorwo wina broti, uthie Malindi utwarwo, uthie wone iria na no kinyithie maguru maku iria-ini kana uthambire, ucoke ugerere kuria Tsavo National Park. Ciringi 30,000 muthenya wa umuthi tondu offer ĩno ĩrathira mweri 5. Hora 0711 082110 0711 082110 kana 0707 177 177. No ririkane ndirathite kuona broti cithie thiini wa Facebook ya Maniari ona kundu kuu guikaire kundu kwega piu ani ndiraigereire kari gani 0707 177 177. Oho nguririkanie 40,000 Kenya shillings nyandikira kiugo mushara utume kwi namba ino ndenda gukunengera oro riu niyo 21964 21964 niyo namba ya mbeca iria ndenda gukunengera 40,000 ukwandika kiugo mushara wikie gwi 21964. Reu niguo gugikaire na no ngarire muthi wika muri winyuite mai no nginya andu kamera no marazoom na no ya guikara mundu we mutheru tondu ndi twageragia guthera no ngari na no ngari kumbe ndwari mukuru ni gifura na wekira kiari gifura ni kira kia Kenya ni mwe thina ndurira thina ndurira thina ukahinyiriria mwana wene ni ndeciria no ngari ati wene we sister ya mamu anyu wa ndungu roho wa thina urotoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ini kwa atwarite hiki kiawaroka Kadige kuririkana uhoro ucio no mamu wanyu ni mwega nikio twindugu ni atuheire mundu igana ria reire na muno ndaririire thiku igire riu thiini wa studio cia Kameme TV Kameme FM guku DSM place ndagenerwo ni ageni akwa na ndirenda tuthie teke tondu mahinda maitu ni guthira marathira na my sister mother letiguo uthio gaithi your sister Ann na no ni tugucoka twiki ati turionana ni ndirigigiuka riu arutaga wira uriku akoragwo nurse ku okundu we reke ni icio ni tukwaria to ni gugiuka ni guka tukionane because she's a wonderful lady. Thiini wa studios ya Kameme FM ndenda tuhoe ithuĩ gũtũrũgamaga tũikaga atĩ tũrũgama nani tũhoyaga tũrũgamĩte utashika tu hiyo microphone kwa maana hata wewe utaombesha ama unaogopa haya yona nile gukirugama niguo nanie tukianirie maundu maigana netaka hii microphone alafu we hivyo. Thank you so much.
Nataka my friend ushike microphone vizuri kwa maana kuna maswali nataka nikuulize kidogo. Thĩinĩ wa studios ya Kameme FM twina mwari wa ithe witũ haha. Ndĩrenda ũndirikanie rĩtwa rĩaku na nĩ tondũ nĩ ngwenda gũkuohora ũgĩthiĩ. Ũnjĩrie umĩte kũrĩa gwĩtagwo Nyeri. Ndika Nairobi. Nairobi. Mwana ũrĩkũ? Gĩthũrai. Okay. We hamarĩtwa maku rĩ wĩtagwo? Wĩtagwo Mase Wambui. Mase Wambui. Waciarĩirwo kũ? Ndaciarirwo Nyeri. Waciarĩirwo Nyeri. All right. Na rĩu wĩna ũtukũrũ wa mĩaka igana? 25. 25 years. Mwaciarĩtwo mũrĩ igana? Twaciarĩtwo tũrĩ erĩ. Mũrĩ erĩ. Mamu wanyu athire kũ? Nĩ apacire. Apacire rĩ? 204. 204. Okay. We mwari nao? Mwaciarĩtwo nao? Twaciarĩtwo na ni Nyambura. Ani Nyambura? Okay. All right. Ani Nyambura na nĩ kũrĩa athire? Kana nĩ harĩa arĩ? Ingĩkwĩra rĩu ũthiĩ nĩ ũrehe your sister nĩ harĩa arĩ? Ndiyo harĩa arĩ, no nĩ njũĩ athire na acio etagwo Ani. Okay. Na rĩu we rĩ ũngĩona your sister rĩ rĩrĩa tũkamũrehere no ũmũmenye ingĩgũthiĩ ngũtware kwa Ani? Mwana? No ũmũmenye? Ndũngĩmũmenya tondũ kaiganaga atĩa? Aina mĩeri 9. 9 months. No nĩ Ngai nĩ arigaga ciama? Mase. Na nĩ tũrĩte ũthumbũrĩte ũgathumbũra. Ngai angĩringa kĩama mũthenya ta wa ũmũthĩ ũngĩka atĩa? Gĩkorwo ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Tau Ngai agĩkĩringa kĩama nginya mũthenya wa ũmũthĩ nginya thaa ta ici. Nona mũirĩtu ũyũ? Ta mũrie etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Anyambura. Nyambura? Yes. Si ulikuwa unataka kuona sister yako? Yes. Huh? Ndio. Ungependa kuona sister yako? Oh, this is your sister. Can you go and hug your sister? Unakuwa Kameme kama mwingi. From kuma miaka ya 2004 nginya mwaka uyu wa 2019 na uyu niguo mwaka uria Ngai aharĩrĩirie wa kunyitithania ciana ici. She has never given up. Maikare uguo, it has been long. Nongai muhihiria ucio raigua muhihiria wa hinya nĩ kĩrĩro gĩa gĩkeno. Tatoka come and join them auntie. Maya nĩ maũndũ marĩa tugaga maũndũ kana ciama cia Jehova thutha wa mĩaka ĩyo yothe kairĩtu gaka na ndingĩenda kahingĩrĩrie maithori ũguo kahingĩrĩirie. Reke moime oro ũguo nĩ tondũ it's part of healing. Ũũ nĩguo Ngai ekaga na reke ndĩmwĩre mwona tũkenyitithania andũ aya maũndũ marĩa tũgereire na producer wakwa Mheshimiwa no Ngai woma korwo nĩ ũgũthikagĩrĩria rũcinĩ nĩ ũngĩnũtire gũtiuma kwega mũno no Ngai witũ akĩrĩ o mwega because it has finally happened. Ithuĩ gĩkeno gitũ nĩ macemanie na Mase wao. This is one of the greatest reunions. Aya no kĩrĩro gĩa gĩkeno. Ngai witũ arorathima Media Max, Kameme FM, Kameme TV nĩ tondũ wa kĩama gĩkĩ kĩhanĩkĩire thĩinĩ wa studios. Na reke ndĩmwĩre maũndũ maya nĩ Ngai ũkoragwo bangĩte. Rĩu haha hakagarũrũka rĩu ti studio nĩ altar ya kũrehe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ. Ngai witũ arorathima family ĩno. Andũ aya matirahota rĩu no kũnyitana we ũtarona TV-inĩ aya no kũrũmania marũmanĩtie
kairitu gaka kanini Ngai witũ akĩrĩ mwega. No ngari Ngai angĩkaga kũririkana ũndũ ũngĩ agatiririkana nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Maya nĩmo maũndũ marĩa no ngari Ngai anatũma. Maya nĩmo maũndũ marĩa no ngari Ngai anatũma agarũranie maũndũ. Ndũkanakue ngoro. This is awesome. Ndambararia Ngai. No ngari Ngai. It has not been easy. No ngari nĩ tũkugĩte ndeto ĩno yahanĩka, we will give thanks to God. Kai tũnyitane moko. Eguo kwa. Toni ũru kũriganĩrwo. Ĩno nĩ mbara Ngai arũa. No ngari hoya na ndagĩka nini. 30 seconds. It's okay. Ngai nĩ twakũnenehia. Ngai nĩ twakwambararia. Nĩ ũthondekaga njĩra kũrĩa kwaritũha. Ona gũkorwo Jehova ũtukũ mũgima tũtikomete nĩ twakuona Ngai. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai. Reke ithuĩ tũkagagwo ho, we ũgatugĩra na ũkambara na Mwathani. Amũkĩra ngatho citũ kuma mĩthitho ya ngoro citũ Mwathani. Nĩ twagũtĩa na twakũnenehia. Thengio nĩ tondũ wa family ici cioire ciana ici mwanya mwanya makĩmarera Ngai. Ona twarie kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao Ngai. Mwathani thiĩ na mbere na kũmeka wega. Thank you Ngai. Thiĩ na mbere na kũrũgama na tabarĩra ĩno. Thank you nĩ tondũ wa Kameme TV na Kameme Radio. Thank you nĩ tondũ wakwa. Thank you nĩ tondũ wa Nyarĩ. Jehova thiĩ na mbere na gũtũhũthĩra. Thank you nĩ tondũ arĩa ona hunjia arĩa njũkĩririe ũtukũ mahoe na mahoya na mathondeka njĩra. In Jesus name we pray. Amen. Tenda gũcokeria ngatho na reke oe nĩ tondũ wa ciana ici. Ciana ici nĩ ciana cia ndigwa. Kana ciĩtagwo cia ngoriai. Ciĩtagwo cia ngoriai. No rĩu rĩ, I thank God because of your family. You've stood in the gap. Taciari. Na he family ĩngĩ ĩrĩa nyitĩrĩire arĩa. Rĩrĩa ũcoke mwena ũcio nĩ ũndũ wa kamera ĩyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici. We nĩwe ugĩte nĩwe ithe na ciana cia ithe na nyina wa ciana cia ngoriai. Rũthĩrĩria ciana ici. We nĩwe igai rĩrĩa rĩa bata. We nĩwe igai rĩrĩa inene rĩtathiraga. Marũthĩrĩrie Ngai ũmaririkane na iririkana rĩa magegania. Marathime Ngai. Matuge reke ya Ngai magatuĩka andũ a kuonanĩrĩrio. Atĩ rora wone ũrĩa Ngai ekaga. Tũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tabarĩra ya njanjo. Nĩwe yonanĩtie na njĩra nene Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Ithuĩ twĩ magũrũ-inĩ maku Ngai. We nĩ ũrĩa we nĩ ũĩ maũndũ marĩa tũkwĩrire Mwathani rũcinĩ. Na nĩ wahingia. Ngũmana ũgocira ũgũcokerera. Saturday rĩ, ndũkĩyonanie baba. Mũthamaki mwega nĩ wega, ngũmana ũgocira ũgũcokerera. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twetĩkia. Amen. Ithuĩ twĩna ngatho nyingĩ mũno auntie Martha nĩ ũndũ wa kũrera mwana ũyũ. No, Ann, tamũnengera microphone. Ann, Yes. can you introduce your sister to your aunt now? Somebody, this is my aunt. To me a microphone. This is my aunt who has been taking care of me. They've really helped me and I love them. Thank you, Auntie Thoita, wherever you are, Ann Wambui Thoita, wherever you are, feel appreciated. Nonya ndiocokerie Auntie Thoita ucio oire na Thoita mwana ucio akimurera. Ndendo mucokerie ngatho. Oya microphone. Ũndũ wa mbere Ann Thoita nĩ wega mũno tondũ nĩ woire sister yakwa rĩrĩa karĩ kanini mũno na ũkĩmũrera na ona ũgĩkorwo nĩ ndonaga wendo ũrĩa warĩ naguo ona ũkiuga nĩ ũgũtigwo nako, koguo nĩndĩragũcokeria ngatho. Thank you. Na Ngai akũrathime. Na akoire na wendo tondũ wa wendo. Hau woigaga atĩ tondũ mũtiacokire kuonana warĩkia thukuru gũtiarĩ na communication. We no warĩ na thimũ. So please, angĩkorwo he ũndũ wathire, can you forgive everybody? I forgive. I forgive. All right. Ndĩmoheire. Tondũ gũtiarĩ na thimũ tata.
ikuo tutingiamenyire kuria we wari no thank God your sister is well etiguo thank you so much.